maria mamotetwo ragi ngathĩti-inĩ. Thaa icio nĩ thaa ĩmwe ĩgatigaria ndagĩka 27 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatano nĩ mweri 15 mweri-inĩ wa gatano tukirora maria me ngathĩti-inĩ kĩroko gĩkĩ na ndeto ĩrĩa rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ya The Standard nĩ ndeto ĩgũgĩkorwo rĩ kĩmako no nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ makĩoĩ ũhoro ũyũ nĩ ũhoro wa bei ya maguta Kenya nĩ maragũthirwo nĩ kĩmako hwaĩ-inĩ wa ira tondũ rũhonge rwa IPRA nĩ rũracokire gũtangatha nyongerera nene mũno ya maguta na maguta mothe nĩ mongereirwo marĩa matanahutio no maguta ma tawa. Bei ya diesel ĩrarũgana gĩkĩro kĩnene mũno ũguo nĩ kuga Kenya angĩkorwo nĩ makoretwo magĩkaya makoiga maũndũ nĩ maritũ mabo bado nĩ hĩndĩ maũndũ mekũritũha tondũ bei ya vetro yongerereka nĩ kuga maũndũ marĩa mangĩ mothe nĩ mongerereka andũ othe makoretwo magĩkaya makoiga ngarama ya mũtũrĩre nĩ thire igũrũ mũno no ngathĩti ĩno roiga ruo rũrarĩho rĩu nĩ rwacoka gũtuĩka ruo rũkerũku nĩngũka gũtarĩria ndeto torĩ iratarĩrio nĩ ngathĩti ĩyo ya The Standard. Ngathĩti ya Daily Nation ngathĩti ĩno roiga ũhoro wa political thunder ngathĩti ĩno ĩgacoka ĩkamũrĩka ithurano irarĩ kũrĩa mwena wa Emurua DIkirr mũthenya wa ira nĩ riboti iratũkinyĩra nĩ atĩ kĩama kĩa UDA no gĩkorwo nĩkĩo kĩhotanĩte no gathĩti ĩno roiga gũtirenda kũmakania gũtirĩ na bata wa gũtinda ũkĩrora moimĩrĩra maya haha nĩ haracokire kwandĩkithio ndũmĩrĩri nene mũno na ndũmĩrĩri ĩrandĩkithirio nĩ atĩ gũtekũmakania moimĩrĩra ũrĩa mahana kĩama kĩa DCP nĩ kĩrarĩra mũhũranĩri gĩcigo gĩkĩ ĩno nĩ bedroom ya President William Ruto gũkũ nĩ gwake mũciĩ no tuge ũguo na mũciĩ wake wĩ hau hakuhĩ mũno handũ hetagwo Kilgoris. Gaka nĩ kaũndũ gateciragio no gakorwo gagĩkĩka atĩ DCP no ĩkorwo ĩkĩiyũkio na njĩra teno andũ aingĩ mangĩciririe DCP nĩ kĩama ona gĩtangĩhota kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya no Gachagua akonania kĩũndũ kĩa mwanya agatwara ĩrĩa ĩtagwo political battle nginya mũrango-inĩ gwa president na to gũkũnjwo arakũnjirwo nĩ mũndũ ũrageretie mũno kwĩ yarahũra na ngathĩti nĩ ratarĩria ndeto icio ciothe. Ngathĩti ya People Daily ngathĩti ĩno roiga the silence after the Gen Z uprising. Ngathĩti ĩno roiga Gen Z arĩa marahũkĩte na makoiga matigwĩtĩkĩra maũndũ makorwo magĩoneka matirathiĩ wega bũrũri-inĩ wa Kenya rĩu nĩ maroneka kaĩ mahorerete nĩ ta mwambũrũrũko ũrĩa mararĩ naguo ũhorerete gũtikĩũĩkaine nĩkĩ no korwo metereire magagĩcoka kuonania hinya wao hĩndĩ ya gĩthurano no kwa ihinda rĩrĩ nĩ gũkira makirĩte andũ aingĩ nĩ mareciragia nĩ megũthiĩ na mbere na kũiguĩka mĩgambo ya Gen Z nĩ ĩgũthiĩ na mbere na kũiguĩka ta ũrĩa magĩkoretwo magĩka mwaka wa 2024 no ngathĩti ĩno roiga nĩ ta gũthiĩte ũguo Gen Z makahora horera macio nĩmo maũndũ marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na no nyambĩrĩrie kũrikĩria ndeto torĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard no ririkane vengi ya NCBA nĩ vengi ĩrenda gũkũnyitĩrĩra na nĩkĩo mokĩte na ithugunda rĩa twende mbele nĩ njĩra ĩmwe ya gũcokeria ngatho we customer wa vengi ĩno we Kenya kũgũthwo nĩ kĩmako materĩga kũgũthwo nĩkĩo Kenya mũthenya wa ũmũthĩ marokĩra gũtũngwo nĩ bei ĩtarĩ yonekana ya igũrũ mũno ya maguta ũndũ rĩu naguo ũgũcoka wongerere bei ya indo ciothe na gĩkĩro gĩterĩga kuonekana kuma hĩndĩ ya bũrũri wa Kenya wagĩire wĩyathi tũtirĩ twakorwo na kĩmako ta gĩkĩ atĩ bei ya betũrũ no ĩkinye harĩa ĩkinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Ngathĩti ĩno rega wĩharĩrie wega nĩ ũndũ wa bei ĩgũgĩkorwo ĩnene ya indo ciothe na angĩgĩkorwo mbere Kenya nĩ marakayaga makoiga maũndũ nĩ maritũ mabo bado rĩu nĩ hĩndĩ maũndũ megũgĩkorwo me maritũ ona gũkĩra ũrĩa manakorwo me maritũ mbere ĩyo reke ngũhe ndeto wega torĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Ũyũ nĩ ũndũ ũtarĩ wonekana Kenya ĩno orĩ atĩ rũcinĩ rũrũ Akenya makĩarahũka megũgĩkora bei ya diesel rita ĩmwe rĩu nĩ ciringi 242 na thendi 92 nayo betũrũ nĩ ciringi 214 na thendi 45 gũkũ Nairobi. Haha Kenya kũratuĩka nĩ megũtũngwo nĩ mathĩna ma bei ya igũrũ ya maũndũ mothe kuma irio nginyagia bei ya ũkui maũndũ mothe tondũ makoragwo mehocetio na bei ya betũrũ. Akenya arĩa makoretwo magĩkaya makoiga ruo nĩ rũnene rũrũ nĩ ruo ruoka kũhũrwo maita na maũndũ na angĩkorwo makoretwo me maritũ nĩ hĩndĩ maũndũ megũgĩkorwo makĩritũha tandabo. Diesel ĩrongereirwo na ciringi 46 na thendi 29 nayo betũrũ ĩracoka kwambatĩrio na ciringi 16 na thendi 65. Kĩndũ gĩtanongererwo bei no maguta ma tawa na andũ aingĩ maroiga gaka no gagĩkorwo ge kaũndũ kega tondũ maguta ma tawa nĩmo makoragwo makĩhũthĩrwo nĩ andũ a gĩkĩro gĩa thĩ biũ arĩa matangĩhota gũkinyĩra kwĩgũrĩra ngathi. Economy ya bũrũri ũyũ ngathĩti ĩno gatarĩria ĩno nĩ economy ĩgũthingithio nĩ bei ya betũrũ ririkane ĩno nĩ economy ĩkoretwo na mathĩna no rĩu ĩno economy yahota gũthinĩkanio biũ nĩ bei ĩno nene ya betũrũ na mathĩna ma mũingĩ. Ngathĩti ĩno gatarĩria mokĩte kũhũrwo maita thogora ta wa irio nĩ ũtanyĩtwo gũkorwo kĩambatĩra makĩria o rĩrĩa nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ andũ aingĩ nĩ marathiĩ gũkoma matarĩ kĩndũ mararĩte kana gũtarĩ kĩndũ marĩte nĩ kũrĩ andũ mangĩgĩkorwo magĩtũthikĩrĩria na andũ acio marahũka matoĩ kĩrĩa megũgĩkorwo makĩrĩa tondũ mathĩna ma irio nĩ makoretwo magĩthiĩ na mbere na kuongerereka
kwongerereka ona undu uria wikihane ati Kenya ingi muno muthenya wa mothe ni aria mararia twirio tutwa kunyitirira nda twirio twa ngudi o kunyitirira mara na Kenya ingikora twika mararia irio rita rimwe tu oro muthenya maya nimo mathina maria makoretwo mena Kenya no Magathiti no roiga thina uyu rwata gukorwo kiongerereka na Kenya ingi mata gukorwo magithinekana tondu bei ya irio yahota gukorwo tiahota bei ya irio ni kuongerereka thirikari iyo roiga bei ya betoro iri iguru bado ni undu wa githina kiria gikoretwo gicigo-ini kia Gavu kune kuria gukoretwo na bara America na Israeli magithina bena gutitimurana na bũrũri wa Iran bei ino one kiabatagira andu aria megwikorwo makigutha igutha ria hau andu aria mekugutha igutha ria mbere ni ahuthiri a ngari cia ukui wa muingi ni tugiona ngari personal tondu rucine rwa muthi ni uhuthu bei iria andu mararihite muthenya wa ira bei ino mahota gukorwo ni yongereirwo kiroko giki koguo wiharirio kiuma mucii wahota gukora fare ni yongererwo no tutaikarite muno mundu wothe nake ni egwikorwo akigwa rukunyu rwina ruo tondu economy ya bũrũri wa Kenya ni economy itwarithagio ni betoro na muno na tukiaria uhoro wa betoro economy ya bũrũri wa Kenya itwarithagio ni maguta maya metagwo diesel okui wa indo guthie kuhuthika iganda-ini ici ni indo ikoragwo ikihuthira diesel tondu marori mahuthagira diesel na indo icio na igithondekwo generators ihuthagira diesel maundu maya mothe nimo megucoka gutuika ni mathingithio na nikio raigwa bei no iricoka kwambatira uguo garama ya uthondeki wa indo ni iratanywo nayo ni gwikorwo ikiambatira na ningi indo ici ciarika guthondekwo gucitwara thoko bei ino ni kwambatira ici ni indo ikoragwo igikuona marori maria mahuthagira diesel no guo ni kuga ati garama ino yothe iricoka kurikiria kuri Mukenya wa kawaida Mukenya akoretwo agithie na mbere na guthina Mukenya akoretwo agithie na mbere na guthinekana tondu turario horo wa bei ya maundu mothe gukorwo kiambatira no mapato make Mukenya ti kuongerereka marongerereka mapato ma Mukenya makoretwo magithie na mbere na gukundera oro muthenya sekta cia bata na haturari horo wa sekta ya uthondeki wa indo na sekta ya agriculture ici ni iria citukanetio iriutaga athadi ya GDP kuratuika ciahota gukinya handu ithinekane na njira nene muno ni undu wa bei ino nene ya vetro na muno haturari horo wa bei nene ya vetro oho ni wega unyite ati sekta ya agriculture na sekta ya manufacturing ciandikite nuthu ya aruti a wira bũrũri-inĩ wa Kenya na hena uhoteku wiho munene ati iganda nigetha ihuthie garama ya maundu maria makoretwo me maritu iganda no gukaya irakaya tondu thengia wa bei ino ya maguta iri iganda no cigathikirwo magoti maingi ni thirikari na nigetha iganda ihote gwitiria ciahota gukorwo ikioya makinya maria mangioneka kari makinya ma kugeria kwihonokia na kiuru kimwe makoragwo magika ni kunyihanyihia mihango na haha mihango ya nyihanyiha Kenya ingi mahota gukorwo ni mekurugamio mawira andu ni kubutwo marabutwo mawira na namba ya andu aria marabutwo mawira Magathiti no roiga yahota guthie na mbere na kuneneha urimi guo mwene ni uguthinikana hanene muno tondu macini cia kuhuthika migunda-ini ta turagita na mbombo cia kuhura mai ici ciothe ni indo ihuthagira ndithuru na nigetha umenye kuhota gukorwo na thina mwihu tayari mbere ya nyongerera ino ya maguta ino ihana tari thina ona mbere ya nyongerera ino itangathitwo arimi aingi ni marakayaga makiuga garama ya urimi ni nenehire muno riu ni kuga murimi ucio rakayaga maundu make ni maritarituha Kenya aingi na wale marakayaga ati bei irio ni thiete iguru riu ni hindi mekurwo na rumite njora tondu ni kuga bei ino no iguthie na mbere na kwambatira inflation nayo ni thiete na mbere na kuhamba na kuratwika kahinda-ini ka mweri wa kana inflation ni githimi ni kironekire ni kirarugite nginyagia gikiro gia 5.6% kuma gikiro gia 4.4% mweri-ini wa gatatu na maya ni maundu maratindikitwo ni bei ino ya iguru ya vetoro o ndumwe na bei ya vetoro ikongerera bei ya ukui o ndumwe na bei ya irio na riu kuratuika ikiro ici ciothe cia inflation ironekana iguthie na mbere na kwambatira inflation ni haria mathogora maido marathi na mbere na kwambatira koguo na njira nguhi Magathiti no rega bei ya indo ciothe ni tanyitwo gukorwo igithie na mbere na kuruga thirikari ni ikoretwo ikirwo yeherie magoti mamwe maria gathikeire vetro ta igoti ria VAT ikoretwo ikirwo yeherie riothe thengia tu wa kweheria gikiro kia 8% giki ni gikiro kiria meheretie mweri-ini wa kana na giki ni kiundu mekite Kenya mateta muno mung'ethaniro ukoretwo kiuga thirikari ndireka maundu ma kuigana tondu thirikari no enyihanyihiria Kenya magoti ta kweheria igoti riri riothe ria VAT hari vetro no nayo thirikari kuratwika niyo yongereire magoti maya matumite Kenya macae tondu magoti ni kuongererwo mongereirwo ririkane thirikari ya Kenya kwanza yakorire igoti ria VAT riri gikiro kia 8% makirihura maita na no mongereire magoti mangi thiini wa lita ya vetro maundu maya mothe nimo matumite bei ino ya vetro ikorwo igithie na mbere na kwambatira koguo bei ya vetro na tukiugaga uhoro wa mathina maria mekure bũrũri-inĩ wa Iran bei ya vetro bũrũri-inĩ wa Kenya yongereirwo ni
magoti maria thirikari igathikite no yo thirikari iraiga uria rorete a Kenya na IPRA iraiga thirikari ne kuthira makiria ma ciringi bilioni 5 na mutaratara uria witagwo wa subsidy kogo thirikari yo iraiga maundu mothe ti moru ati ni rorete a Kenya no irathie na mbere na gwikira thairira thiini wa maundu maya mothe megi magutaro ne rugano rwa page 1 rugano rwo gutuma ngoro cia Kenya igeisha tondu wa Kenya ni makoitwo magikaya makiugaga maundu ni marito no gatheti no raiga agikono uria cigia maundu ni marito maundu ni hindi meguthie na mbere na kuritwa ni undu wa bei ino nene ya feto rugano rwa page 1 gatheti ni ya The Standard githie na mbere na gatheti ino na tulio hau no ndirakuririkania ni wega ukorwo kigeti ya The Standard. Leo thuthuria wa TIFA ni wonanitie ati President William Ruto no wibere korwo githurano giki giekota muthenya wa umuthi ati no we utongoretie no ni kuroneka president agikorwo hotanite kura cia kumucokia State House na round ya mbere ni kuroneka ati president githurano giekota muthenya wa umuthi agikorwo na witekereku agikiro gia 24% acoketwo ni Kalonzo Musyoka uthu ni uronania ati githurano giki gitingihotanwo na round ya mbere uria kuhana kuringana na uthuthuria uyu kungigicokwo iria itagwo runoff na haha runoff ironeka igikorwo ya William Ruto magithie titimurana na Kalonzo Musyoka no haha heno ndugi wa bata mung'ethaniro wi wothe ni kuroneka ati mangihota gunyitana no mahote President William Ruto rucine tene tha imwe no makorwo mamuhotete tondu mung'ethaniro wothe ni uroneka wina witekereku wa gikiro gia 76% uringithanitie na 24% ya President William Ruto korwo mung'ethaniro no manyitane na metikanirie marugamie mundu umwe giki ni githurano gikorwo kirikite mathaa ma kiroko mung'ethaniro unginyitana mwaka wa 2027 gatheti one rataririe koiga ona gitiga korwo kihana gicindano tondu William Ruto ni guthambio gathambio na thererio thina ni ati mung'ethaniro ni makoretwo makionekana kaime na ngucanio cia haha na haria thina ni mage kunyitana tondu mangikaga kunyitana President William Ruto ni agaekorwo hihi na ihinda ihutha mung'ethaniro ni kuroneka ati Kalonzo Musyoka niwe wina kura cia kuria mwena wa Eastern Matiang'i na akiakoneka niwe wina wingi cia kura iria ciumite kuria mwena wa Githii na icigo imwe cia Nyanza Gachagua nake agathie na mbere na kuonekana wanyitirire kura cia gicigo kia Mount Kenya na Kesifuna witekereku wake munene ukoneka umite icigo-ini cia urban icigo ici cia matura tago ku Nyerifu na matura maria magi no Sifuna no aroneka ena witekereku kuma kure mwena wa Western nikio haha haroneka mundu umwe wa mung'ethaniro ndangikorwo ena witekereku wa bururi wi wothe aya no manyitanire mangiko ni marenda kuhota President William Ruto nigetha matukanie witekereku uria menaguo kuma icigo hinya ucio mangiucokaniriria haha no mangiko na kanya ga titimura na kuhota hi President William Ruto no thina ungi kuri President William Ruto ni ungi ati thirikari ino yetagwo ya mutinanio wa broad base ona yo ni ironekanite ngumo yayo president ni atuire ciritie wigitio wake munene nino witagwo broad base no riu onaga kana kaundu karoneka ni kambiriirie kuharagana tondu witekereku wa thirikari ino ya broad base ni ironekana ucokete thi ciama cia UDA na kiama kia ODM ona cio ni ironekanite ngumo na njira nene muno na gukoneka kwaja kiama kia UDA kiri kuraya muno na haria kiarugameire mwaka wa 2022 kiama giki kuharuruka na ngumo ikoneka ni icokete thi na gikiro kinene undu uyu guo mwene ni uronania a Kenya no gwikorwo ni manogete kana hihi a Kenya ni makinyete handu makaigwa bururi uyu nduratwarithio na njira iria yagiriire kiama kironeka gigikura na njira nene kiama kia DCP giki ni kiama kieru na mweri wa September 2025 kiama giki kiari na witekereku wa 9% no kiama giki gikoneka no kirathie na mbere na kwambatira riu kirugameire gikiro gia 16% kindu kimwe kironeka ati ni kiagithitie kiama kia ODM kiene ni bara na njatukano iria makoretwo nacio tondu tayari gukoretwo na miahu iri ironeka thiini wa kiama giki kia ODM koguo kiama giki agiko ni gitete hinya wakio gitete ni undu wa bara na njatukano no muno ona makiri na njatukano 51% ya arumiriri aria marumagirira kiama kia ODM ni maroneka me mwena wa Sifuna na ithuguda ria kiria ritagwo ria Linda Mwananchi na gwo mwaho wa Oburu Odinga ukoneka ni kuharurukite urugamire gikiro gia 47% koguo arumiriri kiama kia ODM aingi ni aria me mwena wa Edwin Sifuna uthuthuria uyu ni uronania ati thiini wa mung'ethaniro Kalonzo Musyoka ni ugikorwo na mweke mwega muno wa gutitimurana na President William Ruto no na muno gukoneka tigiti uroneka ugikorwo wina hinya wa mung'ethaniro ni Kalonzo Musyoka arugamite president na Matiang'i arugamite deputy wake one tigiti wina rating ya 31% Kalonzo agicoka gwikirwo na Sifuna witekereku ni uracoka thi hanini ukarugamira gikiro gia 28% koguo tigiti uroneka kayo ugikorwo wina hinya kuria kwa mung'ethaniro ni Kalonzo arugamite ari president na deputy wake ari Fred Matiang'i kwa mwena wa thirikari
running mate wa William Ruto uroneka ari mbere ni kithure kidiki witikire kuwa kirugameire gikiro gia 59% akoneka ebere kuraya na Gladys Wanga uria wina 15% na Dwageta Hassan Joho mena 3%, Musalia Mudavadi na 3%, Moses Wetangula na kena gikiro kia 1% na Domwe tano wa iguru governor wa Kirinyaga aria matarako mamagetha gugatwika running mate wa President William Ruto aya gutiri handu maroneka giki ni kiundu kironania andu acio mari uharaya gwamba gutithio rohanini gicoka tuthie na mbere na komulika maria Magathiti no ya The Standard. Na riu mwiroreri na muthikiriria njitikiria ngoro ngia kamweke gaka nigetha ngugeithie na ngunyite ogeni guku ni gwakũrana na ni mwihoko wakwa ati wi thayo o haria hothe ungikorwo uri. Na riu ni uratuigua loud and clear guku ni gwakũrana tukurehagira maria mari thiini wa Magathiti kwambiriria muthenya wa Monday ngina muthenya wa Friday ta uria tukoragwo tugithomerwo ni muthuri Tiga Tonyo Bugwamena wa kuria gwa Kameme kayo ka muingi gaikurio korwo subscribe thiini wa channel ino nigetha hindi o yothe video ta ino ri koragwo ikiumira ni uri koragwo we wa mbere kumenyithio muthenya wa umuthi ari muthenya wa Friday turaingira thiini wa weekend na kuria EPL mifira ni ukorwo igithakwo weekend ino mifira mingi muno na ni game week ya second last kogwo rwakiunduke mitambo-ini ni gukorwo gicokereria nigetha gutaririe maria megukorwo makihanika weekend ino mwena wa iharo-ini. Karibu sana tugithathaura Magathiti gacokereria tugithi na mbere na komulika maria Magathiti ino ni ngatheti ya The Standard thaa icio guthaa mwetigarĩtie ndagĩka kenda na ngũririkanie mũrĩmi wetine ya The Standard riu MPs a Kiambu ni mokirirwo ni gutheremia propaganda na gutheremia maheni megiĩ thibitari cia Kiambu. Ni kuratwĩka atĩ MPs a Kiambu arĩa matũire mang'ang'anĩte na mahuranĩte na gavana Kimani wa Matangi ni mambĩrĩirie gutheremia maheni megiĩ mathibitari atĩ nigetha mũingĩ wa Kiambu ũcogerwo ũkĩrĩre gavana ũcio nĩguo mũbango wa kũhenia andũ nigetha andũ makinya handũ mekũgĩa marakara mokĩrĩre gavana wa Matangi. Maũndũ maya ni makoretwo magĩtwarithio nenda-inĩ no ngathĩti ĩno nĩ ĩracokire gwĩka ũthuthuria wayo na ĩrathiĩ nginya gũkũ kumwe gukoretwo gukirwo gutirathie wega na irakorire maundu maingi makoretwo makiario ni maundu ma maheni. Ndeto ici kiumia giki ne iratwarithĩtio nĩ gathoni wa Mũcoba mena arĩ Sing'ang'a Njoroge kũrũria hĩndĩ ĩrĩa marathiĩte kũrora thibitarĩ ũkoretwo ũgĩakwo wa Gĩthũngũri level 4. Nĩrĩo MPs aya maracokire gũkĩrĩra gavana wa Matangi makiugaga nĩ aregete kũrĩkia project ĩno ya thibitarĩ. No ngathĩti ĩno rega maya nĩ maheni tondũ thibitarĩ ũyũ ũkoretwo ũgĩakwo nĩ jeshi. No maheni nĩ maracokire marathiĩ gĩkĩro kĩngĩ wa Mũcoba akiuga atĩ jeshi nĩ yarĩkire thibitarĩ na atĩ gavana wa Matangi nĩ erirwo oe thibitarĩ akĩrega na thibitarĩ ĩyo arega kũmĩoya macini iria ciothe ciakĩrĩtwo ati ni ciacokire kuiywo tondu gutiari na arangeri wa Mũcoba arenda gutwira thibitari urakwo ni jeshi ati ni guingirirwo ni mikora na mikora igicoka kuiya maundu mothe kana macini iria ciothe ciari hau. Ngathĩti ĩno rega maya ni maheni moimeru ta ngwaci ya Mũibai. CC wa maundu megiĩ ũgima wa mwĩrĩ ni aroiga thibitari ũyũ na ti mũrĩku no urakwo ni jeshi na ati jeshi ĩrĩkĩtie kũndũ kũmwe bandĩngĩ no irakwo indo ta mocarĩ na thingo na kitchen ici ciothe irathi na mbere na gwakwo na koiga thibitari ĩno bado ona ndĩrĩ raneanwo ĩrĩ rungu rwa jeshi maundu marĩkĩrĩra nĩguo jeshi magagĩkorwo makineana thibitari no kuri county. Ngathĩti ĩno irathire nginya kure mwena wa Gĩthũngũri irakora maundu mothe wa Mũcoba ararĩtie maundu ma maheni marakorire ruthingo ni hindi rurako na thibitari thiini marakora wira nduthirite wira no rathia na mbere. MCA wa Gĩthũngũri township aroiga wa Mũcoba akoretwo akiaria matoho mataramenyeka ni mako tondu rori aroigaga thibitari ati ni arugamire miako ati ndirako no aracoka arona hati hega tondu thibitari irako ni jeshi arona athi na mbere na rugano ruru mundu uria ukorwo akihura ni president tondu jeshi ndikirungurwa governor kirungurwa president koguo niguo aracokire gucenjia ng'ano aroiga ehe thibitari nĩ ĩrĩkĩte Kimani wa Matangi nĩwe wagĩte gũkorwo akĩmĩamũkĩra. Gavana wa Matangi ũririkane nĩ mũndũ ũhũrĩtwo mũno nĩ andũ arĩa me thirikari-inĩ no mbara ici igakorwo nĩ ciehĩrĩirio ica-inĩ ikuhĩ. Gũtirĩ ũndũ gavana atageretie gwĩkwo ananyitwo anetherwo thitango cia ngukumio anahũrithio mĩkora nginya akamomorerwo nyũmba yake ya biacara. Wa Matangi nĩ akoretwo akiuga atĩ ahũragwo tondũ nĩ kũrĩ andũ mecirĩtie nĩ megũthiĩ gwĩtahĩria na kuoya ũtonga wa Kiambu mũno mĩgũnda no nake nĩ eyũmĩtie na akarega kũneana indo cia Kiambu County. Nĩ akoretwo akiuga haha niho bara ciake ikoragwo cirĩ. Wa Matangi he hindi arathũkĩirio nginya rithathi gwake mũciĩ na akiuga maundu maya mothe no maratũma akorwo agĩkwo maundu macio ma kũguoyohio kana maundu ma kũguoyohio nigetha hihi onekane kana nĩ ekũregaregera macio marema. Rĩu nĩ gũthondeketwo maheni ma gũtũma andũ mang'ũrĩke na mairio ngoro nĩ gavana ta maundu maya ma thibitarĩ. Muthenya wa gatano kiumia gĩthiru MPs aya ngathĩti ĩno rega nĩ marĩhire Boroga na kũringana na riboti atĩ ũyũ nĩ Boroga warĩhĩtwo nĩgetha aingĩre thibitarĩ ahenanie nĩgetha nao MPs moke meke press conference moige ũrĩa maũndũ ngathĩti ĩno ĩratarĩria maũndũ macio mothe na ngĩthiĩ na mbere na ndeto iria iratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Aikari a Mandera County o rĩngĩ
nä matabanätie maandamano makiuga jesi ya Jubaland nä koretwo ĩgĩthiĩ na mbere na kũrekererio ĩganga gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Ndeto nĩ iroiga atĩ jesi ĩno ya Jubaland nĩ yarekirwo biũ ĩthiĩ na mbere na mwĩgangaro na makoretwo makĩgangarĩra kũndũ gwĩtagwo Omaljiro kũrĩa mwena wa Mandera East gũtarĩ mũndũ wa komoria. Nĩkĩo aikari a gĩcigo gĩkĩ mararĩ na maandamano na makoiga maraikara na guoya na magacoka makoiga maũndũ mothe ma ũgitĩri nĩ mahotomete nĩ ũndũ wa jesi ĩno ng'eni ĩgĩikaro gĩkĩ ĩtekũrio nĩ thirikari ya Kenya. Mũthenya wa Jumamothi mundu wari na mĩcinga nĩ acokire kũraga andũ 6 handũ hetagwo Arabia. Gĩkĩ nĩ kĩmũndũ gĩacomokete barabara-inĩ oro rĩmwe gĩcoka gĩkĩhũrĩrĩria matatũ ĩrĩa andũ marĩ marithathi na andũ 6 magĩcoka kũragwo na andũ maroiga ici no jesi cia Jubaland iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere na gũikara Kenya na magaikara Kenya mena matharaita ma kũgũyũhia. Andũ aingĩ gĩcigo gĩkĩ nĩ kũmbũkĩte matũrĩ na guoya no ningĩ andũ nĩ mararegaga kwaria nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra gũtharĩkĩrwo, koguo andũ makoretwo makĩnuguna na mĩhehu. Thirikari ĩyo ĩroneka ĩtũire yarĩtie maheni na mĩario ĩtarakinyanĩra ĩgiĩ jesi ĩno ng'eni gũkorwo igĩrĩte bũrũri-inĩ wa Kenya. Kũrĩ September 3 mwaka wa 2025 Minister wa Interior Kipchumba Murkomen nĩ oigĩte atĩ riboti cia atĩ jesi ya Jubaland nĩ igĩte bũrũri-inĩ wa Kenya, akiuga macio nĩ matũhũ na akiuga na riboti cia maheni. Jesi ĩno ĩkoretwo ĩkĩrũa na jesi nene ya bũrũri wa Somalia na nĩ gũkoretwo na ngucanĩrio nene na jesi ici cierĩ, ĩno ya Jubaland na ya Somalia. Nĩ makoretwo na ngucanĩrio cia gĩcigo gĩtagwo Gedo. Jubaland tene yarĩ buffer zone ya kũigiria itoi cia Al-Shabaab ikorwo ikĩingĩra bũrũri-inĩ wa Kenya, no rĩu gũkũ kũratuĩka nĩ kuo bara icaceire. Bara ya caca mũno jesi ĩno ya Jubaland netayonire nĩ yahatĩrĩrio na nĩkĩo macokire gũkĩrania mĩhaka makĩingĩra bũrũri-inĩ wa Kenya, makĩingĩra mena matharaita mao, no gũkũ Kenya makarekwo mathiĩ na mbere na mwĩgangaro. Gũkũ nginya gĩthomo gĩa ciana gĩcigo gĩkĩ, nginya gĩthomo gĩa ciana gĩkoretwo gĩthĩna tondũ nĩ kwĩbũkĩte ũrĩa nginya hoi toro amwe makoretwo makĩingĩra irathi na makaregera kuo magaikara kuo na gũtirĩ ũndũ oro no mũroneka ũgĩthiĩ wega, na thutha wa andũ gũkorwo matekwenda kwaria makarigia mehithĩte mũthenya wa ira nĩ maratuire mĩkwa na maracoka gwĩka maandamano makiugaga jesi ĩno ng'eni nĩ ĩramatisha, nĩ ĩragiria maũndũ makorwo me mega, nĩ ĩthogete maũndũ ma thayo. Maroigaga thirikari ndĩkoretwo ĩkĩmera maũndũ mama tondũ ĩno nĩ jesi ĩrathiĩ na mbere na kwĩgangara gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Koguo aya nĩ andũ mareyumĩrĩtie kuga maũndũ maya mothe makoretwo makĩrwo nĩ thirikari ti maũndũ mama. Ngĩũka kũrĩkia na marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ithurano cia Emurua DIkirr ino ngathĩti ya The Standard ngĩrĩkia nayo. Ithurano cia Emurua DIkirr irarĩ cia mũthenya wa ira no ĩno iracokire gũthogwo nĩ mbara nditũ na andũ ana kũratuĩka nĩ maracokire kũgĩa nguraro njũru mũno. Gũkũ nĩ kũndũ kũrũmĩrĩire mbara. Mbara ĩrambĩrĩirie o rĩrĩa gĩthurano kĩrambĩrĩria na maya nĩ maũndũ maroneka nĩ marabangĩtwo wega, ona nĩ kũrerwo mbara ici irarehetwo nĩgetha mĩbango ĩkorwo ĩgĩthogwo nĩgetha aikia a kura mekĩrwo guoya na angĩ macoke mahamũrithio nĩgetha matigaikie kura. Mũndũ ũmwe ũretwo Kipkorir Koech nĩ aroiga aratharĩkĩirwo thutha wa gũikia kura na aracoka aragurario ũru mũno na arahũragwo akĩragwo atĩ nĩ aikiria kura mũndũ wa kĩama kĩa DCP. Koech nĩ aroiga atĩ nĩ kũrĩ andũ aingĩ nao maracokire kũingatithio na marerwo matigũikia kura nĩ ũndũ wa gwĩcirĩrio nĩ mahota gũkorwo magĩikia kura mahũrĩire kĩama kĩa DCP. Mũndũ ũngĩ nakĩo ũretwo Cheruiyot Yegon aroiga nĩ arahũrirwo agĩthiĩ gũikia kura na koiga atĩ nĩ kũrareketio njangiri ironekaga irĩ na matharaita na ici nĩ njangiri irareketio nĩgetha andũ matikahote gũthiĩ gũikia kura. Kũndũ kũingĩ andũ nĩ maroigaga ũrĩa maratharĩkĩrwo, andũ nĩ maroigaga ũrĩa kwĩna mbara, ona andũ aingĩ nĩ maracokire kuga matingĩhota gũthiĩ gũikia kura o hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mbara ta ici. Njangiri nĩ irahingĩte ceceni cia wikia wa kura kĩa biũ. Thĩna nĩ atĩ njangiri ici ona andũ mathiĩ kũhũra riboti tondũ andũ aya othe nĩ maroiga nĩ marahũrĩte riboti, ona andũ mathiĩ kũhũra riboti nĩ kũronekaga ta njangiri ici itaroragio nĩ mũndũ. Mũhũranĩri wa gĩtĩ kĩa DCP wĩtagwo Vincent Kibet Rotich na arũmĩrĩri nĩ aroigĩte atĩ arũmĩrĩri yake nĩ marahũrĩtwo na makahũrwo mbara nene mũno na angĩ makagurario ũru, na aroigaga maya nĩ maũndũ maronekanire kana tharĩko ici irarĩ icigo-inĩ ciĩtagwo Cheremei na nĩ kũrĩ andũ angĩ maracokire kũhũrwo kũndũ gwĩtagwo Kilibwet, na atĩ ona agents a kĩama kĩa DCP no marahũrirwo na maracoka kũgirio nginya kũingĩra ceceni-inĩ cia ũikia wa kura. Aroiga nĩ kũrarĩ na mbara nyingĩ mũno, andũ aingĩ nĩ marahũrirwo mũno, atumia aingĩ nĩ maroigaga matingĩtĩkĩra kuma mĩciĩ magaikia kura o hĩndĩ ĩrĩa andũ marahũragwo nĩ andũ mararĩ na matharaita, ona amwe gũkoneka mararĩ na matharaita ma kũguoyohia. Maũndũ macio mothe megiĩ gĩthurano kĩu kĩa Emurua DIkirr nĩ maratarĩrio nĩ ngathĩti yo ngĩrĩkia na ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ĩno rĩga makania moimĩrĩra ma gĩthurano kĩa Emurua DIkirr ũrĩa megũkorwo mahana. Ũndũ ũrĩa wĩ wa bata haha nĩ atĩ kana nĩ ũndũ ũmwe, na ũndũ ũyũ nĩ atĩ Rigathĩ wa Gachagua nĩ atwarĩte mbara yake ya gĩciaca nginyagia mũromo-inĩ mũciĩ hasa kwa President William Ruto. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩnene na kĩũndũ kĩa mwanya. Kĩama kĩa DCP nĩ kĩronekanire nĩ kĩiyũkĩtio wega kũrĩa macinani mwena wa Emurua DIkirr. Gĩkĩ nĩ kĩama kĩronekanire gĩgĩka wega gũkĩra ũrĩa andũ mangĩrecirie. Ũngĩokire wĩre andũ atĩ kĩama kĩa DCP no gĩkorwo kĩna mũhũranĩri
mũng'ethanĩri wa gĩtĩ gĩkĩ kĩa Emurua DIkirr andũ nĩ mangĩakararirie no mũno ndona matingĩacokire gwĩtĩkia atĩ kĩama kĩa DCP no kĩoneke gĩgĩtimũra mwena wa thirikari kũndũ ta Emurua DIkirr. Kĩama kĩa UDA kũndũ gũkũ no menya nĩ mũciĩ kwao. Gĩkĩ nĩ kĩama kĩronekaga nĩ gĩtete ngumo mũno gũkũ nĩkuo kũratuĩka nginya abithaa gĩ thirikari matangĩrahotete gũthiĩ gwĩka campaign. Gũtirĩ abithaa oro no ũmwe wa thirikari wahotete gũthiĩ gwĩka campaign kũratuĩkaga andũ matirendaga kuona andũ a thirikari na riboti ici ingĩ nĩ waigua maũndũ ũrĩa marakĩhanaga nĩ kũrarĩ na ngũĩ ngĩrĩkia na ngathĩti rũcinĩ rũrũ. Kwĩna ũtingiaru mũnene mũno wa kĩmbeca kũrĩ mĩbango ya gĩthomo ya thirikari na kũratuĩka haha hena ũtingiaru wa makĩria ma ciringi birioni 56. Ũndũ ũyũ nĩ ũtigĩte arutwo matanyihire milioni 6 marĩ ũgwati-inĩ wa kũremwo nĩ gũthiĩ na mbere na mathomo mwaka ũyũ. Ũririkane arutwo aingĩ athĩni makoragwo mehocetie mĩbango ĩno na mĩtaratara ya gĩthomo gĩa thirikari na nĩkĩo kwarehetwo gĩthomo gĩa bũrĩ. No gĩkĩ gĩthomo gĩa bũrĩ kĩrorete gũthinĩkana nĩ ũndũ wa thirikari gũtuĩka ndĩtũmaga mbeca. PS wa gĩthomo wĩtagwo Julius Bitok we na nĩ aroigĩte ũtingiaru ũrĩa wĩho wa kĩmbeca nĩ makĩria ma ciringi birioni 71 na nĩkĩo ũraigua arutwo ta milioni 6 no makorwo mena nditi cia gũthiĩ na mbere na mathomo. Gĩthomo gĩa bũrĩ gĩa secondary kĩo hasa kĩna ũtingiaru wa ciringi makĩria ma birioni 23. Maya nĩ maũndũ marekĩka kana nĩ ici nĩ riboti iroimĩra o hĩndĩ ĩrĩa kwĩna riboti ciĩgiĩ ũrĩa makĩria ma arutwo maremetwo nĩ gũthiĩ na mbere na mathomo. Kanjũre nĩ ĩgeranio nĩ ĩrakoretwo yaruta riboti nĩ koiga arutwo makĩria ma 151 nĩ matigĩte thukuru nĩ ũndũ wa kũremererwo makaremererwo biũ magakinya handũ ha gũtiga thukuru na makaremwo biũ nĩ gũthiĩ na mbere na mathomo. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa kĩeha tondũ nĩ tũtwĩre twĩna mũbango wĩtagwo 100% transition. Mũbango nĩ oneka nĩ ũharaganĩte arutwo aingĩ nĩ gũtiga maratiga thukuru tondũ thirikari ndĩkoretwo ĩgĩtũma mbeca cia kũnyitĩrĩra mĩtaratara ya gĩthomo ihinda-inĩ rĩu. Professor Ayubu Njoroge Gĩtaũrũ nĩ amũrĩtwo VC wa University of Nairobi na gaka nĩ kaũndũ kaninĩte ndũgamano ndaya ĩrĩa twĩre thĩinĩ wa university ĩno. Professor Gĩtaũ nĩwe VC wa kerĩ kuma faculty ya engineering, wa mbere yarĩ Professor Francis Gĩcaga na ngathĩti ĩno ĩgatarĩria maũndũ macio mothe mathaa magatwĩtĩkĩria tũkinyie hau. Ũririkane vengi ya NCBA nĩ vengi na rĩu mwĩroreri na mũthikĩrĩria ũcio nĩguo mũthia wa marĩa mauma thĩinĩ wa magathĩti mũthenya wa ũmũthĩ. Ũcio nĩ mũthuri Tiga Tonyo Mbũgua Men kuma kũrĩa studio cia Kameme kayũ ka mũingĩ agĩtũtarĩria marĩa mauma magathĩti-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Kũngĩkorwo nĩ ũretĩkĩra gũsubscribe thĩinĩ wa channel ĩno, korwo ũkĩoya kamweke gaka ũkorwo ũgĩsubscribe nĩ gwa bata mũno tondũ hĩndĩ o yothe video ta ĩno ĩrĩkoragwo ĩkiumĩra nĩ ũrĩkoragwo wĩ wa mbere kũmenyithio marĩa marathiĩ na mbere. Na rĩu rĩ reke tũrũge ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa mwena wa Ngeretha kũrĩa EPL ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere wikendi ĩno. Twambe tũrore timu ithatũ iria ciĩ thĩ biũ kuma namba 20 ĩrĩa nĩyo Wolves, Burnley ĩgoka namba 18 na 19 nayo West Ham ĩgoka namba 18. Icio nĩ timu iria ciĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo igĩthiĩ relegation guoka ni next season. No haha ũguo Tottenham na West Ham nĩho twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrora mũno tondũ ĩmwe ĩna point, West Ham ĩna point 36 nayo Tottenham ĩna point 38. Reke rĩu ngũtware kũrĩa mwena wa fixture tũrore timu ici cigũkorwo cigĩthaka na timu ĩrĩkũ nĩgetha tũkorwo tũkĩrora kana Tottenham nĩgũkorwo ĩgĩthiĩ mwena wa relegation tondũ hau nĩho hahana ta hena competition muno wikendi ĩno tũrorete, na nĩ wikendi ya game week 36 itigarĩte mũbira o ũngĩ ũmwe nĩ game week 37. Nayo fixture ĩgũkorwo ĩhana ta ũũ: Aston Villa ĩgũkorwo ĩgĩthaka mũthenya wa ũmũthĩ ĩgũkorwo ĩgĩthaka na Liverpool, nayo Manchester United ĩgakorwo ĩgĩthaka mũthenya wa rũciũ na Nottingham Forest mathaa ma 8:30. Brentford ĩgũkorwo ĩgĩthaka na Crystal Palace mathaa ma 11:00. Everton na Sunderland o mũthenya wa rũciũ, nayo Leeds na Brighton o mũthenya wa rũciũ. Wolves ĩgũkorwo ĩgĩthaka na Fulham, naguo mũthenya wa Sunday Newcastle nĩyo ĩgakorwo ĩgĩthaka na West Ham, ĩyo twakorwo tũkĩrora oro rĩu. Nayo Arsenal ĩgakorwo ĩgĩthaka na Burnley mathaa ma 4:00, nayo Bournemouth ĩgakorwo ĩgĩthaka na Manchester City mathaa ma 3:30, na finally Chelsea ĩgakorwo ĩgĩthaka na Tottenham, ĩyo ĩrakorwo ĩkĩrũĩrĩra gũkorwo ĩgĩtigwo thĩinĩ wa next season mwena ũcio wa EPL. Reke rĩu tũrore table ũrĩa ĩikaire dakika ta ĩno ũguo. Arsenal nĩ ĩthiĩte na mbere na gũtongoria na pointi 70 thutha wa gũthaka mĩbira 36 na timu ciothe ithakĩte mĩbira 36. Manchester City nĩyo ĩna namba 2 na pointi 77. Manchester United ĩna namba 3 pointi 65, ĩgafuatwo na Liverpool inafunga ine bora pointi 59.
eni ogwo niguo kuhana dirikana goko ne gwakorana tukurehagira maria mari thiini wa Magathiti kuma muthenya wa Monday ngina muthenya wa Friday. Ni wega ukoro ugisubscribe nigetha hindi o yothe video ta ino iri koragwo ikiumira ni uri koragwo we wa mbere kumenyithio ngwendithĩria weekend ihoirwo ni gikeno o hamwe na irathimo. Reke tugacemania muthenya wa Monday o haha goko ne gwakorana kwa heri na asante sana.